no tuikare mahinda manene tutonanite no ndugu itu na inyui hari andu muigite ngoro-ini yakwa ndigitikira kuriganirwo twina wodi 60 thiini wa kaunti ino ya Kiambu nikio rigi muonaga gavana thie ta ndaikara ihinda itacokete muthenya wa umuthi tuoka nigetha na tondu ndirona ta kurenda gucenjia riera hanini tutikwenda gukorererwo ni mbura ngwendaga twarie na ihenya nyambe ndimucokerie ngatho muno makiria ni mwene ndamwirire riria ndari haha hindi wengi inyue ni nyumuhete wira nani tiga ni inyue ndingitagwo gavana ona ndingietirwo senator ona no gukorwo gutiri mundu Kenya riu nginjui tiga mutumia wakwa nyina wa mbui na ciana ciakwa na riu nie na nie ngorogwo ndimucokerie ngatho muno kwanza andu akamburu ni njui mweru haha ni Mheshimiwa Bethi mweru ni Mheshimiwa Mbere murata wakwa ati nie ndi wa guku na ngenyu ndaigwo mukiuga ati mutiui nie ndi wa itura riri ndi mundu wa rari na kamburu kuonera thi no rita rĩa mbere gundamioneire Kamuchege na riu ni heaga andu ga story ngamera maitu aciarire njamba ĩno murona haha akirikia gwika kigerio kia form 4 na nie ni irigithathi muciĩ wake riu maitu arikia kuoha nda ya kanda ĩno murona irugamite haha tondu muthee ni arakarite muno guka egaga no nginyagia uria wikite mwari uguo no nginyagia no amwambatirie riu hindi iria maitu arikirie kigerio kia form 4 no guoko ekirirwo ni mundu wake agiuka akihithwo guku Kamuchege ahithwo Kamuchege riu nie guciarwo ndaciarirwo kundu kuriku riu thutha wa guciarwo maitu makiri ndugu muno na baba magiikara ari muruti wira Kibarua Nairobi muthee wakwa maikarire magicoka mendanite makimena no ihinda rikia kumuciarira twana athie nake muthee ndaikarire muno ni acokire nake agikua maitu nake ari murimu wa cukari wa muthinagia muno riu nie na nie ndi mwanake wa irigithathi ngigeria kuhangania nake uria mwana wakahe angihangira nyina oriri ndakigimara wega na ndanjia gucaria wira riu haria ndonera wira wa kwambiriria nake Ngai akimukua riu nie ngitigwo ndi ithe na twana na nyina wa twana turiku ucio ni nie ndikirerete ni ndirikanaga maundu maingi muno maria ndanagika maitu muoyo na nikio muonaga ringi ndoka mbere yanyu ndinyihitie ni tondu bara ici muraigwa tukirwo haha ringi muigwa cikirwo cia kaunti ya Kiambu ndireririe andu bara ici murona irahuranwo nie ni gavana wa kana kaunti ino he magavana matatu mathanite mbere yakwa na marathanire miaka uria maroyaga mbeca cianyu kana citu cia kaunti ya Kiambu maundu maria marekaga na mbeca icio muhuthirire wao na kurangira na kuramata indo cia Kiambu nicio iratuma miaka 10 thutha wa kuheo thirikari cia matura nikio muraigwa Mheshimiwa Mbere akirugama haha akari uhoro wa barabara itari cia thondekwo murutire wao wa wira niguo ratuma wigwe Mheshimiwa Mbere akirugama haha akari uhoro wa thibitari ituire yendete gwakirwo laboratory tondu barabara icio thibitari icio irathi icio ciothe wigwa tukirwo matawa mau marerwo ti ati ni hindi marendekana kana monekana ona barabara ti hindi cia thondekwo kana tigwa andu itu wira ucio ngiarutirwo tene riu nie na ndiraingira wabici iria ndireririe andu aya murutire wa wira wa miaka 10 no ngorirwo ndikirimu ingithie njoke na nie nyanjie gwika uria marekaga ndirakimera riu guku guoka mwana wa single mother urite thina wana kanyuirira ni oikerita utite gitio muno na gutambura ati tiga ni Ngai nie ndingirugamite handu gamite na wendo wanyu tondu gwitu kuria njiaritwo ni nyu ni muraigwa ni hindi ndiramwira ndaciarirwo Kamuchege gwitu gutire gitongona kimwe mucii ati kingirwo ati giki nigio gitonga kiria gigutuma mbari ino imenyekane gwitu gutire mundu wari igweta wanathurwo handu kana wanamenyeka tuhiana ro uria ungiuri umwe wanyu no umenyirwo ni jirani yaku kana ria muthiaga kanitha nao kana tigwa andu itu ona nie niguo ndahianaga
no riu Ngai andutite rugendo ruothe akanginyia haha ngetwo governor. Nikio riu njuragia andu aya we ta hura mbica mundu we na rugano ta rwakwa ahetwo giti na gitio na wendo munene ni Ngai na inyue ati acoke ikare wabici nyanjie guthugunda na kubanga mibango ira iraturaga mubanga mahiga thi mwenja maramu ndina mbeca cia gwikira maguta ngamerekera maguta thi mutware barabarera irakagwo na milioni 6 turamithondeka riu na ngiri 500 kana 500 acoka wira andu ya morona tukoragwo na uguko aya mukuona muthuriro gwitwo kuria na ngingi muthe matinoka the ndiramera kuria ndirakorire ngitonya thirikari ni akaunti mbeca irahimbite gutaita rimwene uyu mucemanio wa guka haha Kamburu muthi ungibangirwo Naikuru kana Mombatha kana ubangirwo Baringo ati ni tugathie Kamburu andu makoya makari maya murona haha hiririri makaihuryo maguta magathi makanengerwo mbeca magakombora mikawo mundu ararihirwo rumu 10,000 muthenya magaikara kiumia akarihwo allowance ya mundu 8,800 agacoka akerwo ikare kiumia kigima makibanga mucemanio uyu nigetha mundu akainuka na mbia haha na 200,000 ati ni allowance ni makibange micemanio ya ward 60 ivagwo micemanio ya kuheana fertilizer na nguku neheano micemanio ya kuheana avocado ukonaga mundu mwathiete micemanio 20 mweri umwe mundu ucio na milioni we wina ki ndiramera riu nakuo guku Kiambu na mugoka andu a Kamburu mwire mbere ya murehe muone kuria ndathondekire ndathire ngerehe kahema kega ka white ngimaigira haria nja na ngerehe tuti twega ngimaigira handu hariku ngimera riu Naivasha ni weriku Mombatha ni weriku wenda kuvanga mucemanio wa kuvanga uria tuguthie Kamburu rucini haria hema-ini ngimerona ni mwaria matumbi muno na mwaria hambaga na steak na mwanyua miru muno ngimathondekera ngimarehera iritu eri moi kuruga muno rucini gakombe ga cai na idathi rimwe tondu ngienda kuria nyama wenda kuria nyama ya steak urute wira muno ukiinuka hwaini ugere buciri-ini ugure na mbeca ciaku uthi urugerwo mucie gwaku kana ti gwandu itu ici ingi ni cia raia riu andu maroria ati we governor we mundu araria riu maigua tukirwo ati uhoro wa njui ati uhoro wa andu angikorwo basari ya heano miaka 10 rita rimwe basari itaninite mieri 6 ndiramera riu basari ya Kiambu turaheana maita 3 mwaka umwe na ndiramihura maita na 3 iraturaga heanagwo miaka 10 maraheanaga milioni 100 ndiraheanire milioni 300 hari mieri 8 nikio cirarehirwo maita meri na icio ingi ciena mbere tha ici basari ya 3 ndiracoka ndiriga kuma Januari ino twathie basari yanyu andu a Kamburu kuma Januari twarikia neno muranengerwo iwengi basari woka mweshimi wa mbere akwira ni ya 2,500 governor igira Kamburu muthenya ndukanoe basari ya 2,500 na augigathia kwira basari ni 3,000 governor igira muthenya guku Kamburu ndukanoe 3,000 na ndukanoe 4,000 kuhe 4,000 ndirigire basari ya Kiambu kuma Januari ni ciringi 5,000 minimum na turorete 10,000 mwana wa secondary day aheo mbeca cia guthie cukuru akaheo minimum 5,000 mwana ucio agathie guthoma kana tigwa andu aitu mwana wa boarding acaririo mbeca akaheo 10,000 agathie guthoma turanina riri githina giki twaturia ciana matatu-ini na barabara-ini mwana nioka ni anengerwo 2,500 ni wocio we haicire ngari thi na arathoma kuria Naivasha mwanake acoke aikara ekirathi gugikinyia gwatigia kiumia kimwe gia kigerio uyu mwanake ni nyegatwo kana ti wandu itu thi urehe balance yo mwana ningi kona mwana nioka ugucoka ugere mbeca ingi naku na ni waheirwo 2,500 nikio ndiroigire na ndirera heshimiwa ya arata akwa riu ruhiuru na ndirathiete na runa kiondo kumatha ironekana milioni 300 itari cionekana miaka 10 ri niruo nguthie nario ndimanengere milioni 500 kuma mweri wa Januari mbeca ciganire kana tu andu aitu
na mwanake uyu mukuona munini haha nake no muthure kuria itura ria Ruiru etagwo Mheshimiwa Kimani wa Nduta ni murata wako nake ndimacokerie ngatho thengio muno sub county admin witu asante sana Chivu DCC asanteni muthuri ucio wi haria nake ni amwirire niwe wetagwo chief officer witu cio no urugamirire maundu maitu morimi mwenzake ura marutaga wira nake ndanahota guka etagwo Mwenda ni twagucokeria ngatho mutungatiri witu nundu wa gutuhoera mahoya mega na tondu maundu mothe mekurikirira wega mambagiriria wega namo na mahoya ma mwathani githe tiguo tugicokerie Chivu witu ngatho andu aitu akamburu muriega ringi Ngai ni mwega na hindi ciothe Nekai tugeithanie na ngeithi cia ndu mwathani ono ngo ni gukinyire mathaa ma thaa 8 tondu tutiiriga kugeithania twirigaine o kahinda riria ndari haho guturu ni muheshimiwa gioka tukiaria ngimurehera mbembe twamuhe mbembe ni ndaigua ni mwake handire na igikura ona cieirwo itiirwo ciothe ni mwatigirwo na mwega na tiguo no rigo na tahura mbica riu ona muici ni arire mbembe no nie mumuhei muthia njeteire ona emwe mukandumanagira mugatuma riri Mheshimiwa Mbere kana Bethi mukamunengera kondo gaka ici mbembe twekira utwarire gavana ona kiahihie ngara mucii githe tu andu aitu riu koguo ici wona mwatwarikia gucikua haria igukurira mutikanariganirwo ni nie ona nie ndiriganagirwo ni inyui